Bendera ya bũrũri wa Kenya nĩ ithire na mbere kũrirũka makĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani umuthi, athaki a Kenya magĩthiĩ na mbere kũiyũkia ngoga makĩria thĩinĩ wa mahenya ma gitaru kĩa Afrika ma andũ arĩa marĩ na wathe wa kuigwa. Ihenya-ini rĩa mita 3000 kuruga maai mwena-inĩ wa arũme, Jacob Kibet iyukia uhotani thutha wake kũrĩkia ihenya rĩu na ndagĩka 9 sekondi 15.9 gĩbũgũ, gũkũ akiumwo thutha nĩ Wanjiru Wandia na Henry Kipsang arĩa marĩkirie ihenya rĩu na ndagĩka 9 sekondi 15.91 na ndagĩka 9 sekondi 44.71 kĩrũmanĩrĩrio. Nake Mukenya Simon Gona iyukia uhotani ihenya-ini rĩa mita 400 akĩrĩkia ihenya rĩu na sekondi 49.42 akiumwo thutha nĩ olaiyani itemi kuma Nigeria ũrĩa ũrĩkirie ihenya rĩu na sekondi 49.67 gũkũ Mukenya Atima Isaac akĩrĩkia arĩ wa gatatũ na sekondi 49.84. When I went to school, I did not know how to run and all that, but my teacher encouraged me to keep on practicing for my future goals. Now I've actually made it, and I thank God for that. Akiaria na andiki a mohoro, mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Henry Kipsang ũrĩa gwĩkinyĩtie Kasarani kuona ũrĩa timu ĩno ĩrathiĩ na mbere, nĩ atũgĩririe timu ĩno nĩ ũndũ wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ icio, gũkũ akĩongerera wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩ anyitĩrĩra timu ĩno makĩria. We have prepared them. We've given them everything they have asked for so far to ensure that they really perform well.